Mundu ina gikiro ndirona mutungatiri haria muhwa waku ni uriku ndereti-ini no mutungatiri kanitha. Thank you. Ambiriria na ritwa na gitio kinene. Njitagwo Reverend Beatrice ndungataga na kanitha wa ECK diocese ya Kirinyaga rungu rwa maguta ma Right Reverend Dr. Joseph Karemi Kibushwa na ni ngwenda kwaria bandu-ini ba kanitha maundu meri ni woria kanitha ikaga atia kana kanitha kwi bandu ikoragwa. One, ungithii kuria thibitari itu ya level 5 kanitha witu wa ECK ni tutumaga chaplain. Tukoragwa na chaplain uria utumitwe ni kanitha na takorwo thirikari no iteithiririe kanitha no tubote kuruta wira mwega tondu chaplain ucio tukoragwa nake kuria level 5 ni kanitha ifandaga. Koguo kanitha tutikoragwa na funding muno cia kubota kuthie to deep. No kanitha wa ECK ni ugeretie muno. Ungithie thibitari itu ya kanitha ya Mount Kenya ni ugukora twina chaplain funded by the church. Koguo kiria kanitha eraga muno ni resources. But guku ground taithio ta makanitha kuma riria giko giki giekikire ona mbere iyo ni tukoretwe na uhoro wa kuthomithia athuri na kuthomithia ona atumia tondu ona oni maranywa njobi. Koguo kona tubuthagira resources very minimal cia kanitha kuthondeka seminars cia kumatara cia kumaruta na koguo rimwe kona ni turenda kuthie ground muno tani parish iria ngoragwa ya Kaminji Makutano town na nebutanitie na wondi ino ya our DS na koguo ni ngoretwe na uhoro cio wa gukorwo na ikundi cia athuri. I've been having ngoretwe na seminars ngigeria kwariria athuri ngigeria kumacokaniriria na kiria kinini kanitha iracokaniriria takorwo thirikari no itikire tupatine na kanitha no tumateithie muno. Njoke njuge ni wega thiini wa mbundi itu ya Kirinyaga ya alcoholic takorwo no makore na mundu mwe wa kanitha no ikorwo ari undu mwega na ni tukumateithiriria muno.